Otwetereina mweshimiwa wa Kasarani Masega kuya nigetha oke twariririe ciegie Kasarani na maundu maria marathie na mbere na kuu ri tu haha twina Madam Gladys Chania. No tuikarite nake haha tukirora maundu uria maikarite thiini wa bururi. Twara kwaririria horo wigie Devolution conference ire rathie na mbere no kamuira tukinyite kwi Devolution conference ni ronire video ri kore nyonete nyingi. Ni ndiramenya uguo no riu ri he video iho irathie raundi nyingi muno iria wangeci aratinda akiuria ati arume twanyitwo tukiruta mitugo ya hivi yana guku uguo Karungu feini ithuĩ tutwikaga ni setup no gwatuika atumia manyitwo na chacha gugatuika atumia nio turamba riu wow gwenda kwamba kuga ndi kwamba go support kana kurega na video yo no ni gwenda kuga ona tungicoka unduire thiini wa Biblia mutumia kagondo agatwika ihiga ria cumbi akorwo ni hingo ya eri airetu ake mathimo na njaga makora maitho hingo ya Delila hingo ya Rahabu koguo gweciria kuma kinduire maundu ma mutumia no tharia kana na maundu macio ma turungu fini makuitwo no rito te hingo maja gukuo no rito na no kono horitwo mutumia ri umire ni tondu tukihote gutumia maundu na mitugo gwenda kuga video ni kindu very unfortunate ni hakwa ndi na umakana yikiro Kakamega kana yikiro Kirinyaga kana yikiro no na kuria yikirwo ona mumiruti no gwenda kuga na kiarari o mundu malicious na mundu evil tondu thiini wa mitwarire ya maundu social media kana thiini wa electronic devices ni gweciria ni kuri watho na Ezekiel Mutwana watwire wega ni kuri watho wa kuhitha njaga ya mundu na uhoro wa ku expose njaga ya mundu no very malicious ona ndambiri yakihitagia kana uri mara nake yakihitagia undu wa mbere thambe twitikire undu imoro ni undu imoro tondu story no twende guthikiriria story yo na no twende kumigua na no twende kumiona no tutiri na fata wa njaga ya mundu koguo hau no gua macio ni mahitia manene muno ona mundu akihitagia undu wa keri na tondu ndi mutumia na ndi nyina wa airetu othe aria mekuo ni yakwa tondu ndikimukuru kumakira ndi mentor ni gwenda kuga ati atumia ni tunyitagwo na njira nene maundu ni megi maundu macio horo cio wangeci ari uhoro wa setup no ni gwenda kuga na ni njuga maita maingi na ngahoro ni kuga undu ucio mutumia hingo ciothe ni ekinye ndekuyo cuke ndikire wa mutaratara no niguo njui undu wa keri nake mundu egutweka public figure njuke haha nginaho ha gutuka turagitira athuri mundu egutweka public figure ni amenya ati undu ria wothe areka njiraga andu na kuhihia wahihia muno muri andu atatu na acongire marigo kai wina murimu uriku koguo mundu public figure mwikuire wake wothe wa maundu wagikorwo mwikuire wina privacy na maundu maria areka koguo gutwika ati mundu ni akunyitwo na maundu ta macio wita mutongoria haro handu tararorete wega na secondly wita muciari ukarikana ciana ciaku cie thiini wa social media icio na cie maundu ni mangi meguthoma maundu maku na wira role model ndikwenda kwari uhoro wa setup or no setup ucio ti undu rari wagiriire hari eki na ti undu rari wagiriire gutwara social media na muno ni njaga ya mundu itahithitwo hau niho ndiruga tondu ena ciana tondu muthuri mugima ena ciana ena mutumia ena andu ao nena bururi kuma Kirinyaga nginyagia haha arita etha DG ni mutongoria wa bururi na koguo whichever malice ngirariho ni tungirahithirwo njaga ni hakwa ndirarira njaga ya mundu etiagiriiro at whatsoever kurutwo nja tondu na mundu murwaru ona mundu muku ni tumuhumbagira njaga he ka video ndirona nako gagithie round muno hindi ndari mwena ungi ngithoma na ruge na ni oe gathungu gathungu ndirakaiguire muthe witu ri ari mwarimu wa githungu iyo ugo githoma ciothe wena ciagirire riu ndathomithagio dauma thukuru ngathie thukuru no wathomire riu ri ni ronire ga story kau ria gathiite nako ka pastor as media houses karugano ka githemba kiu teru rugano rwa mundu gwitwo Ndambiri ni rwagiriire gukuo ni media ona akihithagwo njaga ri ni rwagiriire gukuo ni media as a news story kuringana na as a news story
ugo ucokeretwo gwiciria gucokera kwa media houses uhoro ucio wa hingo ya mutungatiri marageria kurehe into relation ndunanyita kiuria giakwa hindi yo ri story yo no ni iyo ni story iyo ni story iyo yari a news package iyo yari story thiini wa news wada biri naguo no umira kuoya tari uguo urutue news story ri undu ucio ni no wagirire kuoywo ni media kana media yagirire gukorwo giciria tigara no ndu hatiri ndu ateithia bũrũri reke njuge atiriri na ni njugite o maita maingi media houses cie hau kuruta wira wacio ta amemerekia na andu akureha information na ndiraregana ndire ndaregana na ni njugaga as a psychologist our moral fabric ni terukite fiu igutaruka fiu tota higo orario horo wa news cia KTN ngucan cia 2016 ri ako 2015 ri 2014 cia hutetie mutungatiri na mutumia wene wanyita koguo undu ucio ungiaga kuma ati maundu maya ni marekeka thiini witu ri tutingimenya tutute nyumba ya Ngai ri gutire maundu moru mekikaga ta thuri tutina bina gutuma atumia kuo ta atumia tuture kuo twihokete andu koguga hatire na problem ya kuruta undu moru weka thiini wa bururi kana thiini wa society nitha tumenye undu ucio tukukabu kana tukuhurana naguo niwanyita haria ndirarehera thina ni njaga ya mundu tari hingo ya KTN ri ndimirorete muno ri jaga cero ni humbire wega muno mena tauro mutungatiri ni ekire nguo ciake it was not indecency exposure, it was news tondu mutungatiri agikatera ngondu ciake na kwa ngondu nayo ina muthuri nyumba nwanyita no ino ya ndambiri ti njega na ina malice thiini wayo ni tondu wakwa kuhumbira jaga ya mundu hau no ndirokira agikorwo nduramenya niki turarĩrĩria na uhoro wigie ndukamake ka video kau ni ugukona agikorwo ni koragwo we thiini wa mitambo-ini no ya social media ka video kau ni gathiete muno koguo ri ndukamake muno ni tugukorwo undu ni ndiramenya no ndambiri ni report undu ucio aiko ni nigetha ahote thigari andu ni mariportage maundu macio tondu ni extortion na gwakero ahiane tukiruta milioni 1 uguo koguo hena undu taroka uhoro wa ma tondu na thuri aya maretie maundu maya mothe turamona sura tumeka ni uhoro wa ma u ni muthuri wa mutumia uyu kana ke mutumia uyu kana agitumire ya hau niho wange citurare maneno ake kidogo tondu inake mutumia urakonia muthuri wake sura niki aikonya kunya sura ya ndambiri riu ri tondu ndambiri ni part wa devolution ni reke tukeririe cia devolution mutongoria wa devolution anayo twaririe cia devolution tafadhali mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni oritie thirikari cia matura inyitanire na thirikari nene niguo gukinyaniria itugi inya cia kioneki gia thirikari yake nicio big 4 iria nicio gima wa mwiri kuri muingi bothi wa irio iganda na uikaru mwega kwi wa muingi kwa ihinda ria miaka 5 yukite akiaririria kigomano kia utamburukia wa mahinya kiria kirathie na mbere kuria mwena wa Kakamega kuma thingira-ini wa iregi mugathe aroririe magavana mekirire tabarira cia ugima wa mwiri undu umwe na kugacirithia motungata mathibitari-ini niguo kuguna muingi uria uranyamarika muno ugietha urigitani wa mirimu itiganite. Kuringana na mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta thina munene uria ukuriire akenya maitho na ugacungirira kigiriko na kinyamariko kibeca ona kimeciria ni ndwari. And we all want affordable and high quality healthcare for our families, or, which I don't believe, is there anyone amongst us who would settle for less? Na niguo kuhuthiria mukenya garama ya urigitani president yoritie magavana mambiririe kuhimbiria mutaratara wa thirikari nene wa kuruguria urigitani wa muingi gwikinyaniria mwaka wa 2022. We will have to improve the quality of our facilities and manage the cost and quality of drugs. We will also have to train and recruit more doctors and nurses.
Oho president uria ugite mutaratara uyu kwambiriria kurugurio kaunti-ini cia Kisumu, Nyeri, Isiolo na Marsabit mbere ya ukinyaniirio guothe bururi-ini ni arutite mukana kuri andu aria mekunyitikana mageitanga kana kuhuthira uru kigina kiria gikurekererio tabarira-ini ino. To maintain fiscal discipline, to keep records accurately, and to use the funds, the resources, and the personnel allocated to you in a manner that will assure Kenyans get maximum benefit. Na kimurika ciigie futhi wa irio, president ugite uteithio uria ukoretwo ukiheanwo wa bataraitha na mbegu ukoretwo ugiteithia itanga na gutirika arimi anini aria makoragwo maubataire makiria. We must empower our farmers with the information necessary to increase their output per acre, reduce their unit cost of production, and therefore significantly improve returns on their investment. Uhuru ni ongereire kuga hari na bata wa kuigithia na njira cia kiriu niguo kuhotithia arimi magie na magetha ma kuigana. There is no reason for a potato farmer in a place like Nyandarua, Njoro, Kaptagat to struggle with seeds that can only produce 7 bags an acre when our neighbors in Ethiopia are harvesting 21 bags. President yohoni oritie thirikari cia matura iregerie maruta maria marutagwo ni aigithia niguo mamahotithie guthundura iganda makiria ciegemaine na maciaro ma migunda niguo guthondeka utonga kuri arimi na mieke ya mawira kuri mbeu njithi. Our focus is on those sectors whose value chains will provide opportunities for our people and therefore create more jobs. For example, in doubling our textile manufacturers for the AGOA export market, we expect to create upward of 100,000 jobs at various levels, from cotton farms and ginneries to stitching facilities. Na niguo gukinyaniria gitugi gia kana kiria nikio wikaro mwega, president eraneire thirikari yake ni haririirie kunyitana na thirikari cia county niguo gwaka nyumba 500,000 kwa ihinda ria miaka 5 yukite. O kahinda-ini kau president arutite mukana kuri aruti wira a muingi aria magodagirira wira-ini wao akiuga uri ukunyitikana no kufutwo ekufutwo. To serve this great nation, President uria kwaragiria Kigomano gia gatano kia utamburukia wa mahinya kuma thingira-ini wa iregi guku Nairobi ni agathiriria ikinya riria kaunti inyitite kugaciriria miturire ya muingi wa bururi. Haya, turaririria uhoro wigie devolution na kiuria kiria nie ngoretwo nakio kinene muno ni uhoro wigie micemanio eno no ni twakeriria icio na Gladys Chania no o hindi yo riri mheshimiwa Masega kuya ndagikinya tugwetereire muno mheshimiwa. Good morning. Uhoro waku mareke ngwire tu kwaria tu uhoro wa ma kwaria tu nginya ona ici kamera cingihorio no gwe ngikwira ni tutete. You have thrown us like ton gunia. Asa ni moyo tukoragwo hamwe hingo ciothe. Ngoro-ini. Tukumisite muno. Ndakena muno. Maundu maku mahana ate? Tumoru. Na andu aku. Na andu aku no wega, na ituro riakwa no rega. Abogeithia andu akasarani haria kamwira twanjiriirie. Andu akasarani ndamugeithia rucini ruru na ndirahoka maundu maria me mbere itu ni maingi na Ngai ni egutuhe hinya miaka eno ene 5 turute wira uria wagiriire niguo tu improve itura toro tutingitura hingo ciothe twicokagia na ni ndi tayari turute wira twamburanie maundu mothe niguo kasarani thi na mbere niguo. Yes. No ndunauga miaka 10 kana 15 kana ni miaka 5 tugithiaga ndaheirwo mandate ya 2017 2018 na no nginya make sure that perform niguo wakora tukiriria cia devolution na uhoro wigio utamburukia wa mahinya we counties na karatathi hena special pull out thiini wa gatheti ya Daily Nation na special pull out iyo ri hena kabica ke haha kangenia muno tondu ndirenda twariririe uria tungihota gucenjia county citu na kuringana na uria mutongoria wa bururi arakiuga ri nitugukorwo tugicenjia county ici citu. Ndirenda wirorera kabica ke haha ke mutumia uretwo Rebecca Akai corona uririkana miaka miingire twakoragwo tukiaririo horo wigie county ya Turukana twaturaga tugaga
relief food kana hege twetaga twamitaga ĩrĩa kurota Kenyans for Kenya na hege yale hau guo etagwo atia ndirariganirwo ritwa leo hindi ciothe twatũraga twaragĩrĩrio horo wa turokana na gũteithio gũteithĩrĩrio gũtire na irio no rĩu nĩ ũkuona mũtumia wĩ haha anyitĩte nyeni nyingĩ mũno na akenete ũru mũno nĩ tondũ wa gũtuĩka atĩ kũrĩa mwena wa Turukana kĩndũ kĩtagwo irrigation maragĩkana njĩra ĩmwe nene mũno mũtongoria wa bũrũri araririe arauga kĩndũ kĩagĩrĩire gwĩkĩrĩrwo kĩagĩrĩire kũheo kĩndũ ũrĩa tugaga na gĩthweri kipaumbele nĩ ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ kiuria kia mbere nĩ ũkuona county yaku tondu ugima wa mwĩrĩ no watuĩkire devolved kana nĩ wĩra waheirwo county ĩrĩ na ũgĩtigĩrwo wĩra wa magavana rĩ nĩ kuona county yaku teranyitĩrĩra ũndũ ũcio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire wathiĩ thibitarĩ nĩ ũrona ndawa kwĩna thibitarĩ cia kũigana thĩinĩ wa county ĩrĩa we ũikaraga kwĩna mandagĩtarĩ thĩinĩ wa county icio kana nĩ andũ arĩa meraga mũndũ ũkangũtiritĩra haha ũcoke tũcemanie harĩa clinic hau nja maũndũ macio rĩ we ũrona gũgĩthiĩ atĩa thĩinĩ wa county yaku na nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩenda ũkorwo ũgĩcenjio tuhurire thimu namba ĩna kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ 215 kana 6 kana mũgwanja kana kĩbũgũ mũgwanja 35 mũgwanja inyanya inyanya mũgwanja 6 county yaku ya Nairobi we kũrĩa Kasarani mwĩna thibitarĩ cia kũigana tutire na thibitarĩ cia kũigana kuto dipendaga na dispensary na kuma o itura ndauga itura nĩ ward ikoragwo na dispensary na ikoragwo thĩinĩ wa county government na nĩ tũrahope ũgarũrũku ũyũ ũrĩ kuo na maũndũ marĩkuo marathiĩ na mbere ma gũkũria mathibitarĩ kumake sure bũrũri nĩ wathiĩ na mbere Kasarani nĩ gũthiĩ na mbere na tũtingĩgĩthũra na tũkorwo na thibitarĩ imwe nene ta Mama Lucy tondu andũ arĩa ingĩ mena kũrĩa Kĩanda wetagwo Eastlands na ũkoraga nĩ marathĩnĩka andũ arwayi mathiaga thibitarĩ ka Ngundo andũ a Mwiki mathiaga rĩmwe thibitarĩ Kiambu tondu rĩmwe wathima Marusi nĩ njiũru rĩu ũgakora andũ nĩ marathĩnĩka rĩu Kasarani ũgakora kũrathio Kiambu tondu Marusi nĩ ekati kuma coka gũka rwayi gũthiĩ Kamuru andũ othe wakora maraikũrũka ka Ngundo rĩu tũtingĩtũrĩra hau koguo nĩ twĩcirie tondu ti mĩrimũ yothe ĩkoragwo thibitarĩ nene kũrĩ mĩrimũ ĩrĩa ũngĩhota gũcontrol tondu mĩrimũ ta homa mĩrimũ maybe ta cukari kana pressure kana accident no cihote kũmanĩnjĩrwo dispensary rĩu koguo tũngĩ-equip dispensary tumake sure ciĩna ndawa mandagĩtarĩ marĩ kuo kana andũ arĩa mara staff arĩa kũigana marĩ kuo nĩ tũkũhota gũ-prevent maũndũ maingĩ tondu mũrimũ ũngĩaga gũ-preventwo nĩguo ũthiaga ũkona mũndũ nĩ arwara makĩria na no agĩtwarirwo thibitarĩ nene either Mama Lucy kana thiĩ Kenyatta no kũringana na agenda ya mũnene wa bũrũri rĩ ĩrĩa ĩrĩho tumake sure okorwo nĩ health wise rĩ universal health care rĩ mũndũ wothe atuĩke covered na mũndũ wothe tumake sure at least okorwo nĩ mĩrimũ nĩ settled to ũrĩa twĩkĩrire education mbere tumake sure on health wise andũ marĩ mbere tondu tũngĩaga gwĩka ũguo rĩ gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtongoria bũrũri andũ nĩ arwaru na ũngĩkorwo wĩ mũrwaru ona bũrũri nĩ warwara koguo rĩ nĩ njĩra nene atongoria tũnyitane MCA ambunge governor na thirikari nene to nĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ tũtiagĩrĩire hingo ciothe kũroraga devolution twagĩrĩire kũmekaga devolution nĩ ĩraruta wĩra na national government nĩkĩ tondu ũngĩrora kĩgĩna kĩrĩa gĩthiaga devolution rĩ is like a drop in an ocean nĩ kĩndũ kĩnini mũno no national government rĩ nĩwe controlaga resources iria nyingĩ rĩu koguo rĩ rĩmwe nĩ twagĩrĩire tugage atĩrĩrĩ tũraruta ũndũ ũmwe no rĩu tũngiuga atĩ governor marute wĩra wao minister marute wĩra wao tondu ũngĩrora health wise kĩrĩa county government rĩ nĩ kĩndũ kĩnini kĩrĩa kĩnene kĩ national government tondu percentage 15% na 85% rĩ tũtingiuga atĩ 15% nĩ tũgũikiria tũkworota ũguo nĩ twagĩrĩire tũkorota kĩgĩna kĩrĩa kĩnene Kiambu hĩndĩ ĩrĩa njĩrĩga hĩndĩ twĩrĩga kwaria ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ rĩ Kiambu World Health Organization nĩ matongoretio nĩ Minister James Macharia magĩthiĩ kũrĩa thibitarĩ ya Kiambu na makiuga nĩ mekũheana ciringi milioni 600 nigetha Kiambu ĩtuĩke level 5 kana ikorwo ikiongererwo services iria ingĩkorwo ikiheana na ikorwo iki-improve ucio nĩ ũndũ ũmwe wa kũgeria ku-improve services thĩinĩ wa county ya Kiambu ciĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũkuona ta kwĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere Madam Chania kana nĩ twanjĩtie kũhũra mark time gwenda kuga ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa county ya Kiambu na mũno na mawĩra makwa na program ciakwa iria nyingĩ ndutaga na department ya health nĩ gwenda kuga ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa Kiambu ũhoro wĩgiĩ facilities ta icio mũhecimi waruga kwao rĩngĩ matirĩ gwenda kuga thĩinĩ wa Kiambu twĩna sub county 12 na thĩinĩ wa thibitarĩ acio thĩinĩ wa sub counties icio ciothe nĩ level 4
na twina level 5 ira ni Thika Hospital na twina level 5 iyo ya Kiambu Hospital ira thini wa Kiambu sub county kana Kiambu constituency dispensaries twina cio o hakuhe what is the 60 wards ya Kiambu na health centers na still twina wingi wa private kana community health centers kana dispensaries cia private cia Catholic kana ingecinitanagira na thirikari tondu no cirakehewa NHIF kogwenda kuga o county ina mathina mayo unique koguo thini wa Kiambu kira kirendekana muno na ndauga ndiraria ugo ta health stakeholder thini wa Kiambu tondu ndutaga magira makwa na ministry ya health thini wa Kiambu county magira makwa makonina maundu ma health muno thini wa society ngenda kuga kira kirendekana thini wa Kiambu ne ko equip mathivitari na equipments ya cirendekana either ni MRI ni cia X-ray ni dawa na maundu tambacio facilitation irendekana muno maternity utheru mai matikage machine ciothe cirute wira maundu macio mothe ni marendekana muno na tondu kwari uhoro madukane ninaga muikite muthiu thibitari fulani thini wa county iyo koguo ngenda kuga Kiambu thibitari acieko cienge manage wega as for now si manage wega na equipments facilities ciroro wega dawa cionekane ingenda kuga no tukoto support the president hado hanene muno no horo wa pila yake ya health thini wa big four agendas koguo ingenda kuga ira citarikite guthondekwo and in quote tathogoto level 4 kuria thini wa mwena wa Gikuyu thibitari yo etuire iroshel riu hakuhe mwaka mugima urathi guthira ni marikiro thibitari yo andu a Kikuyu constituency tondu thini wa Kikuyu constituency thibitari ra eho ni thogoto na thogoto ti ya thirikari ni ya mission na ni hacokete ukorwo na issues cia marihi na ki no tondu nayo enwenge Gumina Kikuyu Mission Hospital niyo eho na ti ya thirikari no thogoto level 4 ino irako ni thirikari ya county ni magerie muno marikirie muikari wa kou tondu ni tuhoyaga andu arwaru makuma Kadagoreti Nairobi magoka kou otogu amwiki mathiaga Kiambu amacako magathithika na magathithika koguo wigerereku wa thibitari wa health thini wa Kiambu urani improvement cia equipment na facilities na aruti a wira human resource gutire na aruti a wira manathini anini muno thini wa mathibitari ndiramenya niki kiraria kira kingi ni wa thibitari wa kwa ndagitari ringi ni umwe kana na thini ere kana ringi thini wa facility ta ya laboratory kana ya x-rays ni mundu umwe wiho na raini ina andu ta 80 koguo ugatuika assured andu acio 80 matiko no muthenya ucio akaroka rucio andu 80 matirikio okena no mareyongerera koguo human resource ngwiciria ni gutuka captured ona thini wa devolution ya thina mbere manathi mandikwo tondu menishine ma certificates na ithu thini wa Kiambu ni tugutaithika ona equipment facilities cia thondekwo na kuongererwo aruti a wira thini wa county ya Kiambu ina shortage ya aruti a wira a thibitari na ndirario gwo ndina evidence tondu nditinaga wira nao riu undu uria utindikaga Wanjiku muno ri no nduria ithui turi andu a gukuraia tutakoragwo tukimenya ri ni haria thirikari ya county na haria thirikari ya national government cikoragwo cikinyitanira nigetha cikorwo cikiruta wira we wi mubunge representative national government kuria mwena wa Kasarani no hena mundu ungi nake witagwo Mike Sonko riwe niwe governor waku murutaga wira atia we na MCA na governor nigetha mutigirire atirire maundu ta mathibitari ri tondu thibitari we riu no uthire kwi minister wa health uthie ukoria thirikari ukiciuria ciegie constituency yaku no ni uguthie kwi governor nigetha umenye kana manasis ni mari he na andu aria angi na maundu maria mangi ni meke murutithanagia wira na njira iriku nigetha mutigirire ati andu a Kasarani ni mateithika kumana na thirikari ciothe kuma thirikari ya county na kuma kwi national government kamwiro coketi uguo ri ngwiciria twina thimu reke twambe tuwe thimu Kakamega TV rekiratha good morning to you Mr. Bro ndimwega muno horo waku akwa ni mwega muno ndire na kauru hau gwenda gucangia hau hamanda ya mwena wigi county witagwo ateno uratuhurira kuma ku yetagwo muniko kuma Loitoktok ni thengio muno ndu wa gutuhurira thimu ati ukwenda kuga atia riu kwenda kuga atiri ni Mr. Bro thĩinĩ wa county ũguo ũndũ wĩgiĩ ũrigitani witũ ithuĩ andũ anini a Wanjiku rĩ
kono guthondekwo thibitari titie gutuo county thondekwo ta provinces uria ciarĩ provinces inyanya tene guthondekwo thibitari nene ta Kenyatta no wona maundu tondu mbeca icio irakĩrutwo nĩ thirikari nyingĩ mũthuri Mũrata. Halo thiĩ na mbere nĩ tũrakũigua. Guthondekwo thibitari ta inyanya tũrĩ no wona tũtingĩgakona thĩna wa kumaga atĩ nĩ tũrathiĩ India nĩ tũrathiĩ kũ na andũ magatiga gũtuĩka congested tondu mũndũ eturũkana rĩte ta imagine akiuma Turũkana agĩũka Nairobi niĩ ndĩ Roitũkũ ngauma gũkũ ngathiĩ kũu no wona akorwo nĩ gũkũ niĩ ngũkorwo ngĩthiĩ Rift Valley akorwo nĩ ta Naikuru kana akorwo nĩ ta gũkũ Roitũkũ gwakorwo kwĩna thibitari nene ta Kenyatta ĩgakorwo ĩkĩhũthia maũndũ mau. Nĩ ũranyita Mr. Mbũrũ ũrĩa ndĩrakwĩra? Nĩ ndĩranyita ũrĩa ũrauga. Hau kono meke ũguo matige kuga atĩ tũtinde tũgĩkora gũkona thibitari nene biũ wega ta Kenyatta ona tiga ũndũ ũcio wĩra wa tũtingĩgakona thĩna maica maitũ kinya njiarwa cia njiarwa Mr. Mbũrũ. Aya nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ nĩ ũgeithie mũno andũ a Loitoktok na mũgĩe na mũthenya mwega wĩna umithio. Ũgeithie Gladys Chania. Ona mwecimu no ageithĩka nĩ ngatho mũno. Aya tuwe thimũ ĩngĩ. Kiratha, good morning. Munyere? Good morning. Oro waku Munyere? Niĩ ndĩ na ũru. Yeah. Thika nĩ kwarahĩte? Gũkũ mũndũ witũ rĩ. Ngĩrandĩthire gũkwĩra. Tũraringagio na tũtuktuk. Irathamaki tũreheirwo nyingĩ mũno na gũkũ. Ni zirutĩtwo kũrĩa kũngĩ ikarehwo na gũkũ. Andũ nĩ magũre matangi. Andũ magũre matangi mekĩre maĩ. Geithĩria Gladys hau. Ndagaithĩka mũno Munyere. Ndagakuia mũno mũgeithĩria hau mũno. Ndagaithĩka mũno. Nĩ ndagũrĩ. Yes sir. Kenjikĩre thĩinĩ wa debate tondũ mũritũ. Niĩ njuge atĩrĩrĩ. Niĩ ndĩna ciũria igĩrĩ ndĩreyũria. Ona no ikorwo cirĩ ithatũ ũguo. Kĩa mbere ngaiga atĩrĩrĩ. Okorwo nĩ thirikari. Twina level 5 ino medical wa mbere ngoria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga atĩ mũndũ agatuĩka nĩ areho kuo terwo atĩ nĩ arema atĩ nĩ atuĩka nĩ arema atĩ no atwarirwo Kenyatta kĩu nĩkĩo kĩũria kĩa mbere wa kerĩ rĩ nĩ ũkoragwo ngoro nĩ kandi ya NHIF rĩ ũgakora ta rĩu ndũmwe nĩ wakorwo wĩna bill ta ya mirioni ĩmwe ĩrega gũkorwo ĩkĩrĩhĩra mũndũ ta ngiri ta 500 ũguo 500 akehania na kũu kũngĩ nĩkĩ. Aya ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ rĩ ũria niĩ ngeyũria atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ macini ingĩtuĩka cirutithagio wĩra tondũ ta rĩu level 5 rĩ ũkoraga gũtirĩ na macini imwe ũgakora atĩ ũrerwo atĩ ume haha ũthiĩ ũkahũrĩrwo mbica handũ hangĩ ũkarĩhagio ngiri nyingĩ o ũrĩa ũngĩrutĩirwo wĩra ũcio hau ũrĩke ukona ũratũmwo handũ hangĩ nĩcio ciũria ingĩ ingĩũria njokerio nĩ Gakuya mena Gladys hau rũgamo hau nĩ tũgũkorwo tũgĩcokerio rĩu ndũgathiĩ kũraya na ndũmũ witũ rĩ Gladys nĩ aregete gũka kũnyua cai ndiĩ kana nĩ kũmwĩra agĩkwĩre we ũkĩarĩ we story ĩno nĩ twanina tume haha tũthiĩ Thĩka ũka gũcera iyo story nĩ twanina Munyere tuma haha tũroka Thĩka thengio mũno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ reke tuwe thimũ ĩngĩ Kameme TV hello ũhoro waku nĩ mwega mũno wĩtagwo atĩa na ũratũhũrĩra kuma kũ ndĩramũhũrĩra kuma Nyandarua Nyandarua mwatũkĩria kĩ Gertrude yo mbura nene mũno barabara nĩ mũthondekeirwo acha kwanja barabara irekĩrwo rami haha kuma kĩrĩma nginya injinia kĩrĩma Thida kaita gĩtũhete stress mũno ndũkamake Jehova nĩ egũka aya ũkwenda gũtwĩra atĩa rũcinĩ rũrũ Gertrude rĩu ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ ona tũkĩheagwo ũgima wa mwĩrĩ rĩ ona mĩrĩre kwanja kaunti itũ nĩ kũrĩagwo ũru mũno tondũ gũkoragwo hĩndĩ ciothe ciana ikoragwo hĩndĩ ciothe ikĩrĩa irio itarĩ balance ndĩ mwarimũ na rĩu igagĩkorwo ona mĩrimũ mĩingĩ ĩrĩa nyonaga magĩthiĩ kwatendi thibitarĩ ĩkoragwo mĩingĩ ya kuma na kwaga irio kwagĩra rĩu koguo na tũkĩheagwo ũgima wa mwĩrĩ rĩ
ona neto kilimo ni yada manena health na yana ini igiugo na karia ni ikiheo na kone feeding yoke mashukuru-ini ona niguo wega muno mirimu mingi no ibire niguo jokerie gavana witũ ngatho tondu health ni ageretie muno ega thibitari ke hau getagwo Nandarasi dispensary na ni ageretie muno tondu services ni atureheire hakuhi niguo na ni tugithiaga na tugagikora dawa ni kuri aruti a wira mekuo riu kiria kiuru staff ni nini no akiongerere aya ni ngatho muno Gertrude ni ndo agutuhurira thimu geithia muno andu anya Ndarwa reke tugerie gucokia ciuria ici na tukorwo tukiaririria andu turamenya gavana ni arathikiriria. Thank you very much. Thira mbere gutuhurira thimu kibugu mugwanja inya kibugu 2 kana 3 kana 7 kana kibugu mugwanja 3 mugwanja inyanya mugwanja 6 twambiririe na haria ngukuritie horo wigi uruti wira gatagati ka kue na governor na MCA gutigirira ati undu wa mbere mathibitari maria me thiini wa dispensary iria urauga cie thiini wa Kasarani ni cia thondekwo no ndu wa keri kugeria gutigirira ati andu guthaitira mirimu na causes ya mirimu ati ni turashugurikia maundu macio ugima wa mwiriri wambagia maundu maingi muno toguo uga mirire no murimu mundu ni akirwaraga na mundu arwara ri athia thibitari wa mbere ri twagire kwiyuria atiriri mundu agithie thibitari ri ena mbia cia gutritwo okorwo ndena mbia cia gutritwo ri thibitari ni irarehia kana ndirarehia okorwo ni irarehia ri ni kurendeka kandi he undu ndurite njugite bururi uyu no tu afford mundu wothe akorwo na NHIF card niki turi bururi uyu twina family milioni 10 approximately na o mundu angeherwo ciringi 500 ni thirikari ri hari mwaka ni bilioni 60 ungitara wega na bilioni 60 ri thirikari itu no ihote gu support niguo niguo base ni tutire na thina tondu ugima wa mwiri ni number 1 number 2 wathie thibitari yo ri thibitari iho tondu riu kuri infrastructure the building itself na building ngo katuna cia kuigana ona referral hospital ici 11 ciguthie bururi wothe ri provincial hospital iria cire kuori nicio cikwamba kuikupwo niguo ituike referral hospitals tondu taru ungithi Kenyatta ni tubure maga Kenyatta tukauga ni oru no mundu wothe arwara bururi uyu ona tukiuga Kenyatta ni njuru athiaga Kenyatta na riu akarigwo oruhira ha uruhagira riri tondu matire na capacity ungithie ward-ini ciao ri ukoraga andu amwe nginya makomete thi wathi ward-ini cia ciana ri uragia kai kwina ageni guku tondu atumia aria mathire makomete ku nyundu wa ciana ri gutire na mariri mao niki ni kuyurireire riu koguo ri twagire tukiraniririe tumenye bururi ri twina thina na thina ri ukite ni undu wa overflow na gutire hindi tungiuga ati tutikuhota ku manage na undu uri ingiuga ta bururi tutige ku blame na tuge uyu kana ki tondu munene wa bururi ena agenda na right na ni aramenya uri areka ri na ni arauga mundu wothe ni gutwika covered in terms of andu makoro mahotete health wise ri ni twagire tumunyite mbaru ithuĩ taru ni kuria Kasarani ri dispensary icio ciothe cire matura o ward ri ere dispensary ria Kamuru he ndire ya hingurwo he dispensary Rwai ndire na indo hici cia kuigana ndire na indo cia kuigana he thibitari Njiro he thibitari Mweki ndire ya hingurwo na ingi haria Kasarani riu niho andu makoragwo mayurireire riu nie tani ni ku make sure ndanyitanira na governor na thie menye kigina kiria gikuge Kasarani ri kuri kana kwina dawa kana kwina equipment iria ciagirire tondu oria ngugite hau kabere ti mirimo yothe itwaragwo Kenyatta no twaga ku manage mirimo iri thi mwana angia guthi aheo dawa kana maybe ekirwo mayo ukoraga ni atuika dehydrated na agakinya handu mwana ucio akaremererwo no atwarirwo Kenyatta ni tugerie kwa emergency very seriously ward level na ni ndiramenya tunginyitanira wega ni guguthi uguo MCA MP na governor tondu tungiaga gwika uguo ri tugutura tuthiurukanaga hingo ciothe tuthiurukanaga tugage ati gutiri hindi health ikuruta wira wauga bilioni 60 thiini wa mwaka nicio tungihuthira angikorwo thirikari no itikire kurihira o family tondu turutaga program uiguaga elderly ni maraheo program NHIF andu a thukuru cia kuri maraheo program riu mundu wothe ni araheo program handu ha kugia tu program tunini ri tondu thina uria twinaguo nginya rire tukongerera budget ya health taru ongerera budget ya education is
is around over 400 billion. Budget ya health ona dekinyete ginya 60 billion. Gutire hindi tungithi na mbere tungia kuongerera kigina budget-ini like now turathie budget 2018 2019 to make sure health ina kigina gia kuigana no twarie uhoro wa ugaruruku ni tuku afford billion 60 o mwaka o family ikoragwo ikirihirwo ni taxpayer ikoragwo ikirihirwo mbeca cia NHIF. No njuge ni tondu wa riri mburu ni twetikaniria kana ni turathi na mbere na gwetikaniria ati nigetha big four agenda ya health ihote gukinyanirwo no ginya county government sintanya na national government hau ni twetikaniria tiguo na tondu county government ona o mena kina kiu maraikurukirio o kiu ki a drop at the ocean ri magihũthĩra part of mbeca icio na maũndũ ma health ri na ndigũcona ko rĩngĩ ngĩheana example ya makwinto nĩ ngũmagwetete rĩngĩ nĩnjũhe mũbango manjĩte tondu tũraki gũthoma in the public domain ũhoro wa insurances na kĩ koguo na county government onayo no ĩhote gũnyitana na national government thĩinĩ wa kũnyitanĩra wĩigĩrĩrĩki ũcio wa kũruta mbeca icio nĩ ũhoro wa ma nĩ mbeca nyingĩ mũno cirahũthĩka thĩinĩ wa maũndũ ngũrani ta ũhoro wa insurances aya makaheo no NHIF ĩrakava mũndũ mũndũ thĩinĩ wa family ni ndaheo NHIF ni family yakwa yaheo NHIF eko ni ciana cia 18 thitiguo koguo handu ha mbeca ici cikave haha na haha na haha ri ni ikave a homestead as a family primary care tondu ni family primary provider totora thibitari cikosi kenyita kigina ngenda kuga uhoro uigirĩrĩki wa NHIF kana wa insurance gukava o mundu ni ukunyihanyihia mathina maingĩ muno tondu na mundu ne kota guthi thibitari yagĩrĩire tondu ona mĩrimũ ĩno ĩmwe tũraria uhoro wayo na cancer andu gukorwo makirwara mateguthi mathibitari ni horu muno ni mundu akaigua kaundu acokecera na mbeca guthi thibitari akamba kagonderera no ni wona riu NHIF ikava maundu mega toguo Mheshimiwa arauga nogo munyiri arauga ni tukuhota guteithia andu aitu gutengera thibitari tondu nya wathi thibitari utukakabandi kila kindu mbrono wega ingirikire na gucokia kiuria kia horo wa mathibitari maya ma rifaro na ngicokeria ucio wahura kuma Loitoktok ni gwenda kuga ati ni turani civic education nyingi muno andu mamenye ati tutingiuga ati provinces ira ciakoragwo tene icon Central Province Nyeri itore iroyo referral thini wa Central Province nikyo tura devolve other level 5 thini wa ma counties ini nigetha wewe Loitoktok ni constituency ri kunya ndaro kanira ikipia Cararuku Loitoktok na hakui nika ndiri kanjia ndotho tondu na guku gwa hakui kiri hakui Tanzania no thi na mbere no na Ivasha ni kuona roko ni ndikoro na Ivasha hakui muhaka wa Tanzania wa Loitoktok tukiuge sub county area uri iyo ni wagio ni korwo ukirerera iheo level 4 kana iheo level 5 na level 5 cio mothe ni cio referrals ira ciare taru central twathiaga Nyeri twamitaga Nyeri Provincial General Hospital no ni tugete athika level 5 Muranga level 5 Kirwe level 5 Nyeri dio level 5 ni kuno PGH ekiryo kuno mamitaga no muthi koguo andu magire kumenya ati referrals icio cire to level 5 ena uigiririku wa gukorwo ikihota kuruta wira urarutwo Kenyatta koguo ngera munyire wa ya kuria thika level 5 ya thika kiria turenda no gucokera ringi turenda equipment na facility ikinyanire nigetha wathie kuondokero uthi ukethe MRI kuria aja kana X-ray kuria aja kana utengire Kenyatta ni tondu wa X-ray fulani koguo mbeca cirongero thini wa county government thini wa devolution ici huru arari uhoro wacio cithi kuuma tora-ini cigacarithie mathibitari macio nigetha mundu atige kuma thika guthi kuronda dialysis Kenyatta tariu ne gwenda kwario tukiaria maundu haha kameme-ini tukiaria siasa kwanza twari maundu ma development tukiaria maundu mara mena uigiririku ni ngwenda kuga uhoro wa mani ati tariu last week hemurwaru urethire handu agikiro dialysis na ni wa Kiambu araga tondu athi thika level 5 arakure risk enene muno nigwa machine yeku ya dialysis tondu kwari uhoro wa mathika level 5 yeku ya dialysis ekuo no risk irare nene muno na no nginya agiko dialysis maita maya mere thini wa wiki ni wa gutire handu hangi hena dialysis ya thirikari itonge mekira Kiambu tumekire gatu kwa kungi ugo twari uhoro wa devolution ni twari uhoro wa 17
17 sub counties ya Nairobi kuhiane na kuria kungi na nigetha tuhote gutaithania mathina mariku mathina macio twarerio horo wigie infrastructure tugithie tukirikagia infrastructure na tukiaria horo wa infrastructure turario horo wigie mundu akiuma gwake nigetha athie thibitari no nginya regera barabara kwina thina munene muno kuria gwaku Kasarani mweshimwa wa barabara andu ni marakuo ni mai thina muingi uiga na njohi ya mutu na riu ri ndironire by the way ati marima manyu ni manene nginya kwina nguo niki kirathie na mbere muno mweki tondu ni kuondironire kwina thina ucio munene muno ri niki kirathie na mbere ni kurima mwarimire barabara igicoke gikinya handu ikire mai kana ni mbeca citaumite cia guthondeka barabara kana niki kirathie na mbere okay thank you muno ni kiuria kiu tondu ungithie bururi hingo ciothe urore wone transport system ina thina gutiri hindi kungigia order na ni kwagite order reason kuma haria Njiru guka Thika Road ugerete Mwiki Santoni Hunters season umire fareo ndingioerereka kenjarie ma fareo ria athondeketwo ituraga ikitwo carpet kuigirira ma contractor maria hi makoretwo makiheo wira ucio gakora either fareo yambitwo njuru koguo na kuigirirwo kireka gutiri hindi kinyitaga taru current ni tukiaria thaici jamu ira iharia matandeti ni jamu itarionekana niki tondu contractor athire guthondeka mita 100 akiamburania akiita mahiga na ni horonaga kwina nguo koguo ni mahiga mahuana nguo koguo ni kiorona na ti kwiyugithia andu mareyugithia no ndiracokereria munene wa bururi ngatho na thirikari fareo ikoragwo andakura ni mapromisete fareo ni ku reconstruct o kuma haria Njiru guthie Kamiti thaici ri irekwo ni routine maintenance na ni repair irekwo na ni routine maintenance ya kindu hatari na ni ndramera gutiri hindi fareno mwaga guthondeka gutiri hindi fareno tugateithika niki no nginya ndetere andu akwa tondu andu aria ingire mena guku kianda fareo ihuthagirwo ni andu ta 20 every day na tiate makoragwo estate magithiururuka mundu wothe enda connect kuma mwena wa Kagundo Road guka Thika Road ageraga hau andu aria mayuire Mwiki na andu aria me Clay City na Kasarani ni andu aingi muno na gutire hindi tungiuga atiriri ati ithu Eastlands tikugia bara njega no ungirora trend uria bara irathi githondekagwo urore bypass Kagundo Road ni guthondekwo Outer Ring ni yathondekwo Thika Road ni yathondekwo gutire hindi ingitikira no nginya ndetere andu akwa nao interconnection iyo ya kuma Njiru kumira Thika Road mahe timeline ya igeana ri ni turageria go push ikorwo budget ni ya 2018-2019 na kuringana na projection iria ciri hori it's one of the ne fara emwe area cigutuika cia guthondekwo koguo ni no hoe andu amwiki andu akasarani na ona fara ni huthagira andu manjoragia wokira ku ngamera ni ndokira fara eno na ona tiga fara yo tu fara cia thiini ungirora kuma Mwiki uga Kasarani gutikoragwo na fara andu mangiurira ona eno engitwo ni guthondekwo koguo na riria gwatuika fara ni guthondekwo ri no nginya ugathondekwo diversions kuri andu mangiurira tondu thina uria ukoretwo haria munene muno na muthenya uria andu magomete ni mendaga atia contractor uria wathondekaga hau ndahete andu alternative koguo gutire hindi andu mangiagire guthie tauni kana andu mage kuma tauni kindu giothe gikihutitie kura Kenya Urban Roads Authority ucio ni wira wa national it's national yo ni under national government koguo ucio ni wira wa no kuri kura kuri fara imwe cia kura cinengeragwo county government no anyita koguo kura no manyitanagira na county government no ino radio horo wayo ni yaku ni national government riu neguo gwendaga tukiuma ha gwendaga ukorwo mundu wi kuria gwaku Kasarani tondu na ndi family kuria gwitu Kasarani na matura manege na horo wa barabara icio ri timeline wauga nigetha gwikirwo budget ni ya mwaka wa 2018-2019 uguo ni kuga atiriri ikuringana na uria thirikari irutaga wira riu twi mweri wa kana mbeca icio cikauma ta September icingiuma uguo ni kuga wira ukanjiriria December koguo turaria horo wa next year fareo gwakwo aikorwe gakwo next year ri kuma haha guthaitira one mioyo ya andu aria marathie mathibitari andu aria maratira kuruta wira wa biashara kuma haha guthie muico wa mwaka ri ni wira uri kumukorwo murutire fareo nigetha at least ikorwe possible taro ngiririkana hindi wengi miaka igana na fareo yathukite ri kuri rimwe tu requestaga governor tukamu request
bara yo ri agikorwo maybe kura ndikuhota gukorwo irikitie maundu mayo ri county government ni yoyaga no riu ingihoya atiriri tondu kura ni ituri county government ni ituri mweshimwa ni wituri kira mundu wothe turarora mundu wa mwiki mundu wa kasarania thie wega ri na ni ndiracokeria ngai ngatho tondu CS Macharia ni concerned ni undu wa bara yo ya mwiki Director General wa kura ni concerned na bara yo ya mwiki and the government is concerned tondu hingo ciothe hindi ya campaign ri andu mathiaga kana tuthiaga ona ithue tukauga ni tuguthondeka bara ni tukurehe mai tugwika atia na no ore kiuria kiega muno na wauga atiriri koguo bara ino igathondekwo 2019 kana igathondekwo next year no riu thaa ici andu marangenagia muno makirigwo Musaina ararutirwo ku Musaina ni aronekire agithondeka diversion tukumake sure rika bara yo ni yathairirwo no nginya thairirwo tondu thirikari irutaga wira na system na gutire hindi ati tondu ni urenda gwikirwo ungi ati ugukora mbeca ci hau koguo ri bara yo rikapetwo na tu request county government tondu ona wekire na mandate igagirira rami ikagwo rikapeting all the time nginya gutwike ni ku reconstructwo na nie gutire kindu kingi njitetie is a total overhaul bara yo ya boranio na ni requestete kungihoteka etwikwe no for now muramba guthondeka diversion ni rathondekirwo niguo andu mahitukire na hau 100 meters hathukitio hathondekwo na nikio andu monete Musaina hau then after that bara kuma all the way kuma haria reri-ini mathaa maitu ni mathira nduyukire ucere kuma haria reri-ini kumira Thika Road irima riothe ri hau rituike ria guthira ugoro haria mwecimwa mathaa maitu ni mathira ndaigatwo studio no igatwo studio ni uri ngiuga ngirikiriria ni tukiraniririe tutikuga ati tatongoria tondu turoire thirikari kana turaingirire tuna mieri 2-3 ati tutikuruta wira aca ni tunyitane tumbaniririe thirikari nene na kigina county government na kigina na ithu twina kigina gia CDF tukuritura Madam Chania ni alikwenda kugo horo na kurikiriria na maundu meri mana ihenya undu wa mbere thiini wa county ya Kiambu tuthaitire maundu megie uhoro wa mwiri kana uhoro wa health muno undu wa keri mabarabara ma county ya Kiambu na mune tumonete ya kuwetogwe no nduke nyingi dina kiaria cia county ya Kiambu ugo ni nguria ma MCAs mahote kunyita maundu ma development wega o twalita maundu ma social aya thank you muno ndu wa gukorwo ukite mucimwa no gukwamite jamu ino ya mwiki koreki-ini auma hakuhe komerio ni nguo ndugathie kuraya mwiroreri umuthi ni muthenya wa gatatu mutonyi no ni arageria muno mena wa ngeci me haha nigetha matutonye ciugo cigana ona cia ruthiomi rwitu ndugathie kuraya turacokeria thutha ihinda ritari coka